Ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na kwirora ceceni no horania Inooro TV muthenya wa mothe wa kiumia thiini wa mutamburuko wa mohoro ma thaa ithatu tuko tukirombo ihoro wigi ugima wa mwiri muthenya wa mothe turarĩria ihoro wigi mahindi riria riothe nyumba ya ihiga irakwo mbere ya thimitio ikiritwo muno makiriko ina ikinge irungi cia kunyitirira nyumba iyo ni hakoragwo na cuma ikoragwo thiini iria icoka kuhumbirwo na thimiti iria iguru ndungiciona cuma icio nicio ikoragwo ci hinya wa nyumba iyo uguo noguo mahindi maitu makoragwo maikaire thiini wa ngothi kana tungiheria ngothi ndikire murigitani no kugaria ndirageria ukuonia bata wa mahindi hari mwiri wa mundu muthenya wa mutheti ngukorwo ngiheana uhoro ona ngikiu bata wa mahindi no ta cuma hari nyumba ya mahiga twina Professor Lawrence Gakuo ni mutaaramu wa uhoro wigi mahindi na muthenya wa muthi ciurie iria ciothe wina cio uhoro wigi guturwo ni mahindi gukereka kuruta thauti macio mothe ntuko tukimarumbuya muthenya wa muthi ririkana no korwo gitwari kwitukira namba itu ya ndumiriri niyo 224 kana nginya namba cia thimu iria tuko twigwikirira hau kahinda gatari haraya. Karibu sana Professor uko kwa Inooro. Asante. Thengio muno. Hihi kiuri gieko kia mbere gikianjina thina uria kwa maoni makwa niguo ukoragwo ugumiire andu na njira nene muno makiria andu aruri na nginya andu bururi-ini uhoro wigi arthritis kana murimu wa joints kana marungo murimu cio rehagwo niki na niki andu mangi kana gukoro kihorera kana ugithira uguo na uguo murimu ucio ni murimu thinagia andu muno no wega waguo uthinagia andu makinya miaka kuma 40 guthie na mbere no kuri hindi ukaga kavere muthemba uria ukaga kavere wa arthritis ni ria twitaga rheumatoid arthritis ucio ni murimu ukoragwo ugithie families o atiwe oikowe na rheumatoid kana gaku ni gakagia nayo iyo riu ni njuru muno na ni very common no ni hakirenge yo ndagweta kavere yukaga o ria mundu athie gukura na tumionaga andu mari gukinyia miaka 45 guthie na mbere mundu amenyaga na kena arthritis number 1 mahindi makambira gutura ukaigua okorwo ni iru ni irambira gutura ikambira kuiba aiko ni hota kuhanyuka ukaremwo ni kuhanyuka ugia bata stairs yugo kaigua ai hatiroka wega ni hatura na kanegene na ruga itu tuga crepitas ukaigua hindi niraga bakokokoko riu yo nio icio nicio cionereria arthritis ni roka nege kurigitwo kavere ni kinyaga handu kinya mundu akaremwo ni guthie vio ugatwika mundu aguthie na huyo cia na irehagwo ni ki hihi tutitwamenya vio ni ki kimerehage no yo yambira gukugweteire rheumatoid arthritis iyo ni twine ki kimerehage ni kaundu akoragwo kari genes ini dio dikicitera na gikuyu no uria mundu athondeketwo ni hari nyamu twitaga genes na ni hari gene ile koragwo ile specific ya murimu ucio no yungi wa arthritis iyo riu ni tuga na githungu wear and tear no uria mundu arathie akurite maundu macio magathie monekete na yambagiriria number 1 mai maria mako ihindi mahindi-ini joint-ini magathie mathirite he gakothi gakoragwo thiini wa joint twitaga cartilage na kogathie gatwikite thin gakoragwo kari ka milimita 2 utungu wako ni undu wa maere uguthira friction yoka kagathie gakiriago uati ungihota kurora thiini wa ihindi riu ni kuona mututu ucio riu gakirio gakinya handu heho riu ihindi rigakinyirwo ryenyewe ihindi ryenyewe riakinyirwo wikaga kugia na marima thiini icio na ruga itutumitaga cysts riu no igwa mai ni mathira kahindi ni gathira gakatoreta cartilage no wambira kugia na turimarima thiini wa ihindi riu ihindi rigoka rikiuneka thiini riu ruo rugoka no ingimenya ka mbere no irigitwo one ingimenya ka mbere no tugerie kurigiriria oria muthungu akiugire prevention is better than cure riu mundu nikio twiraga andu matigakire mena murimu tungiumenya mbere hari maundu twikaga tukarigiriria na bemwe no tumuhe dawa hae dawa riu ciekuo tungitheca iru nitatuongera ngirithire kwagite dawa yetagwo Synovix igoro kidogo no ni njega wathecwo yo ruo ni rwathira na ihindi riu tukugite rirathira thiini cartilage ikambira gukura hari dawa ingĩ ciũkĩtwo nacio cia kunywa riu icio nacio ni ta irio
cia cartilage riu cartilage kambira kugea na irio ciayo ikambira gukura ringi igathira riu mabururi maria makithiete mbere muno riu makire na surgery igikagwo tumahindi tu turathira tugakorio tungira laboratory tugoka tugacokio riu twagia na joint njeru no tukiri turakinya hau riu haria turi gugu guvito bururi wa Kenya ungeigwa na turagia na arthritis na tugire uigue karuo wona iru ni raiba ni rambira kunegena uthie kwi ndagitari tumenyaga winayo twamba gukuria ciuria icio tugacoka tuka-examine tukona niguo tukahura mbica tuka-confirm niyo tukakwambiria maundu macio Nagio muno kuri thina ungi wa andu makiambata stairs ri muno ari matarakida kuhuthira hihi lift ni undu wa ugima wa mwiri ri mundu abata gukinya iguru kaigua maruhe na karuo keho kana ukaigua rimwe makaruta nginya gathauti one ucio ni thina kana heno gwati ucio ni thina na heno gwati uguo ni kuonania aikorwo mbere nduraigua uguo ni kuonania riu gathina kau ka arthritis stroke ne kambiriria riu kanege ne kaura igua na kwaje wambira kwa bata stairs ni kuonania kahindi ga kanini twitaga kare mahiti ni kara kumutha ihindi ria kero itagwo fima riu nio kiambiriria ya gathira twitaga patellofemoral arthritis yani riu ni arthritis ile katagati-ini kau kahindi kau kanini na ihindi riu inene na nikio tugo ngiambira kuigua uguo ugathie kwi ndagitari waku agakwira agaguthima kauga neyo ukambiririo dawa thutha wa guthie rugendo ruraya hihi na maguru ri ukaigua onoko maru matiratura ri ukaigua ntakuganda ukaigua iru riu ni inogu ucio ni thina ucio naguo ni thina uguo ni kuonania nyama ciaku iru rikoragwo ri surrounded ni nyama nyingi ha mbere hari nyana na ha thutha hari ingi inya riu icio ni kuonania itiraguchania wega na no kioigua mundu ni athie ni auga ai ndathie muno ndagia na kibonga ni kuonania nyama icio itirathie wega mutacio agio ni kwambia to exercises niguo ibonga icio gathie ithirite na ni hakiri kamuthondekere kangi kega na gatari goro ukanywa vitamin E ungenywa ungekorwo ndaigua kibonga giuka wathie kahinda kaiganona unywe vitamin E thina na wathira vitamin E no mundu amenywaga ri supplement kana kuri irio hihi ngiria ciinayo mwene ga supplement no ukagore duka-ini kana uria wagweta uhoro wa irio na niguo mwega tondu no irio irakiria mboga matunda macio ni makorwo na vitamin E nje wega Nagio muno kwina mathina maingi muno matiganite hihi tuko tukeri kurumbuia maingi mamo tukiona kan tuko tukitaithiriria mwirori witu hari thina ungi wa guturwo mugongo no naguo ni ugumagira andu matiganite kumana na mathina matiganite kwa muhiano riria mutumia ari muritu aingi ni makoragwo magiteta makiuga mena thina wa mugongo muno makiria mugongo kana hihi thutha guthie rugendo runa ucio ni ukoragwo ri thina kana no ihindi ria mugongo kunoga o ta uria mundu anginoga ni gathina gakoragwo ho na thi othe mandagitari amonaga andu aria mena mathina wa mahindi reke tuge o muthenya umwe na andu 10 andu 6 ni mahindi hari andu 10 aria moka kumuona andu 6 ni mahindi koguo ni thina ukoragwo kuo na ti Kenya iki ni thi othe riu rihagwo ni mathina maingi no makota hau tukugite tohoro wa nyama to icio nyama tukuga cia kero ona thutha mahindi me nyama mahindi namo metu joint twingi muno tondu riu tu joint tu na twambira kugia na arthritis oya tukugitaga haria kabere ambira kugia ho nao ni arehe ruo spine nayo uyu munyiginyigi naguo ni ukoragwo na tumahindi tukoragwo tuthondeketwo no hatikorwo ihindi na ihindi ikoragwo na ihindi na kanyamu kariho gatagati twitaga disc kau gakorwo na tumai kau niko gacoka absorber kangiambira guthie gathirite mahindi makambira kunyitana kana nako gacoka na thutha hanini kahutie tissues cia ciina hau thutha na ikorwo riu cie nerves ruo ni rwoka koguo ni arthritis nyama itikarite wega na wagia na nyama twitaga instability kana disc ni ambira gucoka na thutha ni ambira kuhutia nerves cie hau ruo na ringi mundu akakunjira professor ndiraturwo ni kuguru ngamwira ihi kuguru gwaku tina thina thina wi mahindi akarigo professor ni kuguru kuria kuratura ngamwira ihi kuguru tugo kwina thina ruma ihindi-ini tondu ka disc kau ni gathire kahutia
nerve riu mundu akakiuga naratuo ni ruo rukoma rugaikoroka na vuya gatuma ruo oigwe toraigwa ruo handu hangi tumetaga radiating pain riu mundu ari kuigwa uguo wega aikono athie thabari ya kuraihu he kanyamu tuheanaga mundu akoha riu ukoha kau aikorwo wathie wabici waikarira giti kahinda karaihu riu takaikarire ukaigwa karuo kau ni kambiriria riu hari giti twetaga orthopedic chair kana ugetha kapiro ugekira thutha wa giti riu niguo spine kareho mbere kidogo ruo rugathie ruthirite kana muci kuria angi mainukaga koma akaigwa na kiu ni kiratura ona ni kurimoka makajani professor Daire tirini to ndakoma gitiri-ini ndiraigua wega biu no ndacoka gitanda mahindi makatura muno riu kundi kuonania gitanda giaku mattress ti njega riu yo kwendwo wethe mattress ya orthopedic kana mattress farm itakota gutuma mahindi macio mahitanie au ta mattress ri hari mattress ho mundu akomagira akona karima ha gatagati iyo ni njuru iyo ni ugwati icio cia springs cia leho cia tene riu kwendwo mattress ho farm na ciikuru na Nairobi ni kinyite citagwo farm mattress kana orthopedic mattress iyo wakomera thina no wathira egi mono he mundu atuhurira thimu gutwo Peter Macharia kuma guku muciona ilifuko hana atia Peter Mekona na twelai ona ithu turiega Peter Macharia atiriri kwenda kuria ndagitari atiriri horo arthritis murie ne thimetwo kuria Thekai na ndatwika aterie na arthritis na iru ni turaga muno leo ni atenge konge legio mono ke tugucokerie njokeria itafadhali legio okay riu ucio muthuri kuringana mugambo wake ndaigua tari muthuri uri angituto miaka we aikorwo ni araigua uguo na arerirwo ndae na arthritis na kindu ndingeba gukwira arthritis ndiri githimo ungithie ndagitari aguthima kwira ni arthritis ati ne utathakame na kwira ni arthritis ndionanagio thakame-ini yonanagio ira tukugwetete haria mbere na x-ray no ni hari arthritis ile gitukugwetete hau mbere rheumatoid iyo no yo ngionekana thakame-ini koguo ngerire guthimwo cieri athimwo na horo mbica no kuringana uguo ndagweta ndaigua tari muthuri muniaru hari gathina kangi gakoragwo na thuri ka gout nawe yambagiriria na maru kana kuru kambira gutura riu nagio no guthimwo icio murimu ni ukuonekana na tondu Thika ndirona Thika ta kuri orthopedic surgeons wega ni oke kuguta Kenyatta kuria kwina orthopedic surgeons makota kumuthima wega haria tukinyite riu Kenya guti murimu ungirima gukukwira uyu niguo ina ithimo ciothe hari horo ngewe hona ni horo kiri munene andu ethiri muno makiri mwana ni ciendete kuoyaga mahiga muno kuoya cuma yo ni undu wa ithuri na ruga kinene he kuma na itumi ngurani mundu akiona kena tumaso ine ukiguciriria six pack one ino metaga six pack nigetha makiguciririe one ndamenya hauti hotu matumo horo ingi kuoya indo ici nitu riu ri mundu agarire gukorwo akirumbuania uhoro ucio wa kuoya ate namba one posture hihi mbere ya tuthite na mbere ri tombe tweri muturahurira ni mundu gwitwo Ndungu kwana te Ndungu ni mwana muno ona ithu turiega urahura kuma mwena uriku Githurai ni ndia ndagitari koretwo na thina wa guturwo ria kwa ria iru na ndi koragwo ni ndereba ria ndathi jamu ni ndakinya break muno iru rigatura kiuka igua ruo roima kuma thumwa haria thi itiri yothe thina uri kukorwo ndi naguo na no riri rimwe ria raitiria legio muno sana kiuria kia Mr. Ndungu ni kia tugucoketie hau kabira na ngandana nyita karuo karia njugire kambagirio haria thung'wa gagoka iru gakambata Kenya hip riu ucio na sciatica tondu kuguru kwa right ni kuo kwa break na ni kuo kwa kirachi riu hau niho thina uri atua gukinya break kana gukina kirachi
muscles icio ikaguchania na ikaguchania hamwe na nerve rio ni sciatic enayo na ni hargo kwiraga muna ukorwa giturwo ni haria na thina ti hau uri thina wi haha mugongo ni kiagika hihi one ndagitari niguo horo bica iria tukugwetete hau kabere riu imenyokana kana ni disc kana muscles icio ithirite riu akiambirio muthondekere thengia muno tugicoka hangi ha imwana imwana iciro ya namba ne posture iria araikara kioya no makakorwo aikarite ari stable o ate ndaguthie na mwena uyu tondu angithie na mwena umwe ni agwikira strain spine ini na we ni werehe thina arageria guthondeka haha mwambire kuturwo ni mahindi number 2 ndakambire kuya kiweight kiritu ambire na kaweight kanini progressively athia akiongagirira na rige kwenda kuya kindu kiri hari yathi ndakainamire na mugongo akwenda inamire na maru na inamire na hips niwe athie kahora thi niwe acoke oe uko gweta go squat na githuku go squat kahora agatumira maru na agatumira hips niwe aikoroka thi kahora akoya tondu angiuga aukorwo maru mari straight ainamirire rucio no gakunjetha gituro ni mahindi tondu riu agathire mahindi muno henya mai hau thutha etagwo rambosacral muscle na ndenda kugucio na ihenya muno enda gutwarithio kahora riu mendaga makambirio pole pole kinya rira mari menyere niro mari hota kuoya hata na thina na aikona nda kuiria nditu biu na one mekera kinya mukira gukwita hau mbere rambosacral support riu kiu ni akota kuoya indo wega atagutinia muscles na kuthutha hari horo ngejigwite muno makiria tumia mari icagi-ini magitara atumia aria angetumia aratao mundu ni arageire kana mutumia murataga arora kiongo gia kana kaure makaje kuga ihi mwana aciero ndwarungire kiongo kia mwana ucio ni kuri kindu ta kiu hari urigitari guti kindu ta kiu mwana agiciaro na kiongo kionekane ni kinene uguo ni kuonania hari kaundu karathie na mbere thiini wa kiongo kiu he mai makorwo magithiururuka thiini wa tombo tuwitaga cerebrospinal fluid igikorwo ni agite njira iria eguthie tondu iri njira nene ithiururukaga chambers ithatu uguo kana inya aikorwo hari hamwe gatarahota gutuma mai macio mathiuruke wega mai macio ni makwambira kuibia kiongo na no mambire kuibia mwena umwe kana maibia uri ungi na haha kana ni wonaga hage koguo kona ni habatire muno riu mwana agiciarwo onekane ari uguo agiro ni kwanyokio thibitari niguo hathimo eto nyamu tuthimagwo na kalima kauga kararega guhitukia mai akahingurwo riu gwitu machini tukite ga kuhingura mai macio thengio muno turahorerwo thimo ni mundu gwitwo Lydia kuma kuria mwana wa Naikuru Lydia kuhana atia Lydia agikorwo ni ratiruga hihi no thina mbere na kiuria kana nginya maoni ugikorwo namo thimo yake ni aregeka no ni kana leo atuhurira thimu turakuhoya na gitio unyihanyihia thauti ya TV yaku nigetha tukorwo tukihota kuiguana muthenya umwe tugithii na mbere na kwaririria na tukigeria kurumbuia uhoro wigie mahindi ndero ntokorwo tukiamukira kana Lydia nerageri gutuhurira ringi Lydia kuhana atia Gutire na uru. Ona nditutie na uru. Dina mbere na kiuria ni utukukunogo tukumwere wothe kaigwa de muno guti. Mwere wothe. Ni kinaje huboria ke nogo age katia ndaguturo ni mugongo kaigwa kaigwa tisi kiganete. Thank muno reke tukuruboyo riwo riu. Thank you muno. Riu Lydia ni kuonania nyama ciake ni ciranyitana niguo kuigua enogora ni utaona kanyau gakomete kono kenogoraga tondu ria gagukomete nyama ni ciekire ate ni nyitanire riu niguo ni kuo Lydia kite riu ndingiria advice Lydia ni eke exercises atana koma akamba gwika to exercises to kuga takuya kanyamu kana ona kuoko muchine kana guthie dukaine hari hakuye nake walking iki yenyewe ni kurehe ni gutuma aigue wega na to exercise uguo niguo athie gukoma nyama itwikire stretched riu thino cio ni guthira hey mundu no ke exercise
cia bi guthie na maguru mbere urite mbere uingirite urire ugathia kwanja mundu ina gathina ta kau no to ni agweta na turo ni mahindi na weke no wega one ndagitari niguo ndako ena gathina kara tukume gweta ta ukavere ka arthritis ya spine thank you muno hari thina ungi ukoragwo andu makoragwo naguo akuhingica na ngambushu mundu ni aria me unwa mukane ono akinya handu cia hingica kana theka muno wala mundu gutumia ringi one he joint haha tumetaga TMJ niyo TMJ niwe thiaga kahigoka handu haikale hareri igacoka na ndona theka ringi na nda mwire nduma tayari agatheka ka joint gwa kahigoka gacoka kekera aria gakari riu na githungu tugitaga dislocation riu agiro ne guthie thibitari acokio kana ayeko hari mundu rona uria turuga ni agiro ne kunyitwo riu madebo hau egucio na mbere icoke higwo riu no hata gucokia no ne gukire ungihindi ungigeria eleme no makothie kwi ndagitari specialist ungihota kuruta wira ucio hayo gatawa karuo icoke cokio thank you muno turamukira thimu kuma mwena wa Naikuru kuma mundu witwo Veronica kuhana te Veronica Tutina uru na idudi na mbere na kiuria Ndĩroria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ndĩna thĩna wa gũturwo nĩ maru nĩ ngoretwo ngĩturwo kwa ihinda iraihu mũno na nĩngeretie thibitarĩ na ngaheo ndawa cia supplement na rĩrĩa ndakuotire makagamba makaruta thauti makagamba kokokokopo rĩu ngũragia ingĩteithĩka atĩa nyuĩte ndawa na ndionete ũteithio wĩna ũkũrũ wa mĩaka ta igana ũguo? I'm 28. Okay. Thank you muno. Riu ucio arthritis yake ni ambiria tene tondu ari 28 yo ni kuonania ni arthritis oria tukugweta ta ukavere iru ni ria tura iru ni ria mbira kunegena icio ru nicio signs ya arthritis riu agiro ni guthie kwi ndagitari ahorwo mbica niguo emenyeke nio riu athondekwo oria tukugweta ta hau mbere he ndawa riu iria ngweteire ciukite cia kugeria guthondeka cartilage yo icoke uria yagiriire na ni hakiriria cindano tukugwetete ona mbere yo ici njeru irokire roro itaninete ni hindi kuma ciuke ni kindo 6 years riu mbere yo ni hari ingitwathecaga cietagwo steroids na cio Naikuru agikoici njeru itokete agithie Naikuru no ethe ndagitari ungimuthecanaga steroid na uria ciekaga na igathie kanina inflammation kuu thiini na inflammation yathira ruo rugathira na inegene gathira no angenda thina ucio thire biu ni gatawa kara tukugwetete hau mbere ga Synovis kau na guthondeka no number 1 no maka diagnosis ya benyemekenye niyo tondu kuri angire utocio wa 28 years no konde kahinde ga kanini gakare mahiti gataikarite wega na kwa ikoro gatikarite wega ni gakurehe inegene na ni hakiri kurundaga ikago gacokio raini ona hathe Johani kanyamu kanini tugathenjagwo gagacokio raini ihindire igacoka raini na inegene rigathira na ruo rugathira wega ni one ndagitari ahorwo mbica na thimo wega thina umenyekane ni uriku mbere ya turekerie tutigirikirie tutarĩirie horo wĩgie cancer ya mahĩndĩ cancer ya mahĩndĩ irehagwo niki cancer ya mahĩndĩ indo nyingĩ imerehaga no rutigĩota gucigweta ciothe ya mbere ni ĩrĩa yonekanaga muno thĩinĩ wa thĩ ni cancer ya mahĩndĩ ya ciana tumetaga osteogenic sarcoma tutitwamenya niki kimerehage no ciana nyingi ciambagiria kuga na iragwire cukuru ciana cia ũkũrũ wa mĩaka ta igana ũguo mĩaka kuma 6 kinya mĩaka 15 ũguo agoka agakwĩra dadi nĩ ndĩragwire cukuru na iru nĩ rĩratura ukanyuka nduka-inĩ ukamũrehere Vicks agathugua dadi iru no rĩratura kamwĩra mũkinye thibitarĩ kasa nĩ thiathiĩte riu ra tutaraga andu ugikaigua mwana mbira guturwo ni iru umutware kwi ndagitari uramenya uria areka niguo inyitwo mbere tondu inginyitwo mbere mithondekere iraithi ingiuka rita ikoragwo ina thina muno tondu tumikirasifaga maita mana grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 ungimurehe ari grade 1 ingumuthondeka na cancer thire ungimurehe grade 3 na grade 4
ona ngikoro riro ruriku ni ngithira na gutire kwamenyekere hago niki na bone yo ndakwira hari ingi kionekaga aikororera mwana ari nda ya nyina nyina hari tutawanyuaga iyo nawe no werehe andu angi no riu Kenya tutawata tuliko hihi dawa mithemba yothe ni ithia igathukia mahindi ora maguthondekwo kana uria mwana agukura ni no irehe ni dawa mithemba mingi irehaga mathina macio ona nuonaga ringi mwana ni aciarwo atari na kuguru ringi ni aciarwo atari na guoko maundu maingi ona koguo ni wega mutumia muritu akimaria dawa ndakana merie dawa yothe atonete ndagitari atigire ni eno ni ndagitari merie no tondu nyingi dawa ni cio irehaga mathina ria kwaja stage ya mbere kuma mieri 3 itanakinya ya nda tutiendaga ona twidaga kahoro x-ray ringi mwana tucio na korwo ni ahorirwo nyina ni ahorirwo x-ray na x-ray ni guthie irehaga thina kau riu ni gukiri cancer ingi mithemba mingi riu kuri andu maikorwo mena karonda handu gatarahona irio iga ironda cia ndira kau nako no gatwike cancer na kome skin ini gaikuruke gakinye mahindi na ro ihindi ritwike na cancer he no gitwitaga chronic osteomyelitis na guo tahonagwo kana mundu aikaro ikahona kamuire hone no change itige gutwika no mahira me hau igatwika cancer na riu ruraya ne gukiri maundu mangi marehage thina tocio kwanja radiation takaro korwo na industries riu igacia Chernobyl kana ko entada ko Japan raiguaga nuclear industries javathuka riu acio no one ciana igichiarwo rita cina cancer ya mahindi engi muno tukirikiria uhoro wa mwisho ri niki tungika nigetha turumbuye mahindi maitu no ria tukiragwo a healthy lifestyle exercise ni njega muno andu matige kunora muno na matigakihinje muno na exercise and above all balanced diet well balanced hiyo ni ukuiga na mahindi mega calcium especially kule andu ari makinyete miaka kuma 45 guthie na mbere ni njega thubu ni utairagia thubu wa mahindi thubu ni mwega muno tondu thubu no amenya riu ihindi rina calcium riwa letherukia calcium yode akiuma ihindi-ini yatigwo thubu-ini thubu ni mwega na vitamin D na ni njega ko calcium vitamin D na kaundu kangeita na riganirwo njohi ti njega njohi ni tumaga mahindi matwike very weak njohi andu matige na thigara njohi andu matige njohi na thigara icio ni irehaga gathina keho getagwo osteoporosis riu mundu akagea na ihindi ritari na hinya such that ko trathie nawe hamwe tugwe turingwo ni kindu tugwe we na osteoporosis ihindi ryaku ni riuneka riakwa riega itingiuneka ona kuri angiona ngari twingiringa mukuri kana ringe bump no agea na fraction of osteoporosis na osteoporosis ko prevent ne kaundu kanini ucero go tukugito ka walk utige njohi utige thigara a good lifestyle vitamin D na calcium osteoporosis vitamin D ni no rehagwo ni riwa na ne gukire tablets na gukiga na good diet osteoporosis ndogacemania nayo na timi aria maranyua family planning pills icio na irehage gathina kau makwenda makaragia na ndagitari wao niguo makero ni iriku njega na ni iriku itangire osteoporosis egio muno matha maitu matira tutikirie tukoto ikira hau no ni egio muno makeria ni gukoro giturumbuya ndumiriri ciuma nyingi muno ciurie ni nyingi ndakuhoya ukoro giturekera ni kurikiria hau twarikiria no ni gukoro nginagera murigitani ndumiriri icio tukoto gicitukira tutanaumagara nigetha tukoto tukimenya uria we ungiteithika hari maundu meho matiganitwo iko tukimenya tigana na njohi tigana na thigara cokera irio cia unduire no gikage exercise kahinda gwa kahinda no nyuage gathufu ka mahindi andu wagetharukie mahindi mweri mogima utharukie mahindi riku cigana ona hindi nirio thufu ucio koragwo wina irio iria ciagiriire njitago muriuki wa mucoki ndikire murigitani ndio mumemerekia nimona ni ngoragwo ngithomera haha iguru ria maundu matiganite ana tuko tukinya muthia mutaburuko itu mohoro na nginya nderetine ya muthenya wa muthe tuko tugicemania muthenya wa rucio tuko tugikumenyithia maria mangĩ makorwo mahanikite ukinya muthenya wa rucio na kwendera utuku mwega na ugithii na mbere na kwirira ceceni no horani ya Inoro TV.